kamoinge Simply the best. No kameme, kameme kamuingi tugithathaura magatheti thaa icio guo nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa kanana tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto yothe ngathĩti-inĩ ciothe ithatũ iria ngoragwo nacio nĩ maũndũ maya maratũthũrĩtwo nĩ mĩario ya President William Ruto nĩ aroigĩte ũrĩa maũndũ ma mahaki na maũndũ megiĩ ngukumia makoretwo magĩtherema na ũrĩa mabuthĩtie nyũmba cia icirĩro tũraria ũhoro wa mbunge nene na mbunge ya Senate arakinyĩte handũ nginya ageta mbunge ya Senate akamĩta thokoro ũguo kana soko huru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere kiundu giki ni king'ũrĩkĩtie MPs na gĩkang'ũrĩkia senators na njĩra nene mũno mũthenya wa ira nĩ mararagia mena mathũgũta na maũndũ macio nĩmo maratarĩrio na makarĩkĩrio nĩ ngathĩti iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard bicere haha nĩ ya Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na ngathĩti ĩno raiga log in the eyes atĩ aya nĩ andũ mararia ũhoro wa kĩhuti kĩ maitho-inĩ ma andũ arĩa angĩ nao matirona mĩgogo ĩrĩa maitho-inĩ mao thirikari nene nĩ kũratuĩka nĩyo ĩkoretwo na maũndũ marĩa maingĩ ma ungumania thirikari nene ona nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrera ungumania ũrĩa ũrerwo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge gũkũ thirikari-inĩ nene nĩkuo gũkoretwo na maũndũ megiĩ icanjama rũhonge-inĩ rwa KEMSA gũkũ nokuo gwacokire gũtuĩka mũtaratara wa bataraitha ya raithi nĩ yacokire gũtuĩka ti bataraitha arĩmi nĩ merĩga kwenderio mũthanga angĩ makĩenderio mahiga gũkũ nĩkuo gũkoretwo na maũndũ ma kambeini na mbeca itaramenyeka kũrĩa iroima mbeca irakuo na makũnia na ingĩ igakuo na mĩhuko na mbeca ici igathiĩ kũheanwo gũkĩragwo atĩ nĩ empowerment mbeca ici iroima kũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũthiĩ na mbere na gũtwarithia maũndũ ma ngukumio ndeto nĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation noguo ĩrauga kĩũndũ oro gĩkĩ no ngathĩti ĩno rauga MPs bribery scandal crisis ngathĩti ĩno raria ũhoro wa gĩthĩna kĩronekanire kũrĩa mbunge mathũgũta na gĩthĩna kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na ndeto ici ciothe cia ungumania na ngathĩti ya People Daily noguo ĩrauga ĩroiga o maũndũ maya megiĩ ungumania ũyũ ũrerwo ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra rũhonge rwa mbunge ũyũ ti ũndũ mwerũ wa Kenya nĩ magĩkoretwo moĩ mbunge yabuthire tene nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngukumio twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti nĩ raiga kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ na rĩrĩ rĩarĩ rita rĩa kerĩ kairĩ-inĩ ga kiumia kĩmwe President William Ruto nĩ arire mũingĩ ategũbucia no na gũtuĩka ũndũ ũyũ arire mũingĩ ti ũndũ warĩ mũgeni akiuga atĩ ungumania nĩ wĩingĩrĩte na ũkabuthia mbunge biũ na mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge akiuga atĩ gũkũ nĩkuo maũndũ ma ungumania makoretwo marũrĩire kiumia gĩkĩ nĩkĩo kũrarĩ kana nĩrĩo kũrarĩ na mũcemanio wa mbunge mũcemanio wa hamwe wa mbunge kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA na mũndũ nĩ angĩrecirĩtie atĩ hihi mũcemanio ta ũyũ ndeto ĩno ya ungumania ũrũthĩte na mbere na kũrikĩra kũrĩa nyũmba-inĩ cia icirĩro maũndũ maya mũndũ nĩ angĩreciririe nĩ megũgĩkorwo makĩarĩrĩrio na njĩra ndikĩru no handũ ha maũndũ maya gũkorwo makĩarĩrĩrio wega tũronire icanjama ihana ta thenema iria ciĩtagwo cia mwenyogondo ũhoro ũyũ wa ungumania mũnene mbunge ũcokete oro rĩngĩ na ũkona ũhoro ũyũ ndũrakuona ũritũ na hey MPs maũndũ maya makerwo nĩ president megiĩ ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na nĩ MPs marerwo maũndũ marĩa makoretwo magĩka nĩ ũronaga MPs amwe magĩtheka oro ũguo tatari ũndũ wa bata ũrario no haha hena ũndũ ũngĩ president nĩ akeirie kana agaikiria mbunge mĩaki na akoiga gũkũ ungumania nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ biũ na akoiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩbuthĩtie mbunge na njĩra nene mũno no aroria ndeto nĩ maroiga ona rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo rwa executive atĩ rũrũ rwabuthire tene ona gũkũ nĩ gũkoretwo na ungumania mũkaru ungumania mũnene nĩ ũkoretwo ũkĩoneka honge-inĩ cia gĩthirikari riboti cia honge cia gũtĩĩka cia kũrora maũndũ megiĩ ngukumio nĩ ikoretwo ikĩonania ũrĩa nginyagia thirikari nene maũndũ maya ma ungumania ũkoretwo wĩ mũingĩ thirikari nene ungumania nĩ ũkoretwo ũkĩrwo no ũrathiĩ na mbere na kũingĩha riboti ĩrĩga kũrutwo nĩ rũhonge rwa Transparency International riboti ĩno nĩ yonanĩtie ũrĩa ngukumio ĩiyũrire thirikari nene na honge cia thirikari nene Kenya yahetwo points 32 hĩndĩ ya riboti ĩyo yahetwo points 32 harĩ point 100 gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanagia ngukumio nĩ ĩthire na mbere na kũingĩha biũ na thĩinĩ wa Kenya ĩgĩtarwo ta mabũrũri marĩa mathũkĩte biũ guoka nĩ maũndũ ma ngukumio twarĩ makĩria ma namba 120 ũguo haha President William Ruto akiuga mbunge atĩ kũiyũire ungumania ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩa ũhinga na kĩũndũ kĩa kũhithania ũma wa ndeto mbunge nĩma gũtirĩ mũndũ ũngĩmetetera no na mbunge na ungumania ũrĩa mũnene ũhatĩire rũhonge-inĩ rwa thirikari rũrĩa rwĩtagwo rwa executive nĩ ta thaburia njirũ haha ĩgĩtheka ũrĩa mbirika nayo ĩirĩte ici nĩ honge igĩrĩ cikoretwo na maũndũ ma ngukumio no nĩ honge igĩrĩ rĩu irambia kuorotana mĩario ya president ya ungumania kũrĩa mbunge
onerea magatheti nero igati nä roneke hana ta maå ma PR kana kä å ndå gä a kå gwetwo må ingä-inä nä getha må ingä wigwo wä busy na må ingä wonio ka kwä na mbara ä kä ne rathiä na mbere gå twarithio maå ndå-inä maya megiä ngukumio no na tigana na riboti ä yo ya Transparency International gå bå rå-inä å thuthuria wa kamĩtĩ ya IECC nä ronanä tie wega atä honge cia thirikari nene nä cio itongoretie na maå ndå ma ngukumio honge nä iragwetetwo ta ngurunga cia ngukumio nä hamwe na rũhonge rwa borithi rũrũ rũkoretwo rũkĩgwetwo na no rũrũ rũratongoretie rũhonge rũngĩ rũgwetetio nĩ rũhonge rwa immigration maũndũ megiĩ licensing kũrĩa licenses cia maũndũ iheanagĩrwo maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana honge cia ũgima wa mwĩrĩ na department ya ũkui ya transport onayo nĩ ĩrerĩtwo gũkũ nĩ gĩtumĩro kĩa maũndũ ma ngukumio. President William Ruto nä kåroneka wega atä we nä arahota gwä ka maå ndå maya mamwe ma gå ikä ria mbunge na gä ndå gä kä gä a gå ikä ria mbunge maå ndå maya ma ungumania gä kä nä kä å ndå president aroneka nä arahota gwä ka tondå nä aranyitwo mbaru nä Raila Odinga. Raila we nä akoretwo akiuga atä MPs nä mabatiä gå korwo magä tå nyå kithio å rå gamä rä ri na å ramati wa CDF na akoiga MPs gå kå nä kuo maiyagä ra mbeca tondå nä å koraga atä contractors thä-inä wa projects ya CDF å gakora no MPs. Ngathäti ä ronega president nä arahota gå korwo akä aria na gå kä rä ra mbunge na gå ikä ria mbunge mä hihi no gwĩkorwo nĩ aranyitwo mbaru nĩ Raila Odinga ũrĩa onake akoretwo akĩorota maũndũ mamwe ta megiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa CDF akoretwo akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtunywo MPs gĩkorwo gĩkĩneo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa magavanors no andũ aingĩ haha ona no marokire Raila Odinga makoiga ona ũyũ Raila ndabatiĩ gũkorwo akĩaria na makoiga Raila nĩ ateire kĩrũgamo gĩake gĩa gũtĩĩka o kuma hĩndĩ ĩrĩa onekanire na aingĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto na andũ ake nĩ macokire ona kũgaĩrwo mawĩra. Dr. Luchet Likaka nĩ mũtaaramu wa gĩũteti aroiga korwo gũtirĩ na ũhinga chairman othe a kamĩtĩ cia mbunge either moimĩte kĩama-inĩ kĩa ODM na kĩama-inĩ kĩa UDA icio nĩcio ciama iria irutĩte machairman othe a kamĩtĩ cia bata cia mbunge na tondũ nĩ kũrerwo atĩ kamĩtĩ-inĩ ici cia mbunge nĩ kuo ndeto cia ungumania ciĩhĩire gũkũ nĩkuo kwagĩrĩire gũkorwo gũkĩambĩrĩrio nĩ makorwo kwĩna wendi wa kũrora na ngukumio maũndũ mangĩambĩrĩirie thĩinĩ wa kamĩtĩ ici na kamĩtĩ nyingĩ ikĩrĩ na andũ a ODM na kĩama kĩa UDA. President abatiĩ gũgĩkorwo agĩta andũ ake nĩgetha amaikarie thĩ kuonekana nĩ mani aramera maũndũ maya ma ngukumio na tondũ maũndũ maya matirekĩka ĩno yothe nĩ ĩroneka tu tarĩ o mĩnyonyo ya gĩsiasa na nĩ mũingĩ ũrathakĩrwo hakiri nĩgetha kuonekane kaĩ kũrĩ ũndũ mũnene ũrekwo wa kũhũrana na maũndũ maya ma ungumania. Ataaramu nĩ maroiga gũtirĩ mũngumania mũnene gũkĩra thirikari nene o toguo ngũgwetete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ bũrũri gũkoretwo na mahũthĩro ma kĩmbeca matekũmenyekana wega ona kũndũ tũkoretwo tũkĩrwo ũrĩa billions ikoretwo ikĩũra mũhiano nĩ gũkoretwo gũkĩrwo ũrĩa billion ikoretwo ikĩũra mũtambo-inĩ wa ũrogoti wa mbeca wa eCitizen maũndũ macio makerwo atĩ mbeca ciarogotwo mbeca cia mũingĩ maũndũ ma ũtungata wa gĩthirikari marĩhĩrwo mbeca nĩ irekĩrwo mũtaratara-inĩ wa eCitizen na mbeca igacoka kũũra na ũndũ ũcio ũgacoka ũgakirĩrwo ta tarĩ ũndũ wĩkĩene. Dr. Joseph Mogacia uyu nĩ mũtaaramu wa thirikari nĩ aroiga ungumania nĩ mawĩkwo mbunge na ungumania nĩ mũingĩ mbunge no gũtirĩ kũndũ kũngĩrwo kwĩna ungumania mũnene gũkĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari nene. Mogacia ona nĩ aroiga atĩ mũndũ ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kũraya nĩgetha one ungumania ũrĩa ũratwarithio nĩ thirikari nene. Aroiga wenda kuona ungumania na maitho wega ũrabatara tu kũrora mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩkwo oro wikendi ĩno nĩ mĩcemanio ya kambĩini no na ya kambĩini ĩkoretwo ĩgĩtwo economic empowerment tũrona mbeca igĩkuo na makũnia thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno ya economic empowerment no kĩũria mbeca ici ciumĩte kũ mbeca ici cia kũhurunjwo ciahĩtũkirio no ririkana gũtirĩ mũndũ ũrĩa watarĩria kĩũndũ gĩkĩ kĩa mbeca ici irahũthĩka kana ciranyaga nĩ ciraheanwo gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akiuga mbeca ici ciaheanĩirwo kana cia irutĩtwo mũbango-inĩ kana mũtaratara-inĩ ũrĩkũ. Oho nĩ gũkoretwo na icanjama nene ciĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto na ndeto ici ikoneka karĩ kũhithwo kana gũkĩrĩrwo nĩgetha ikorwo igĩthiĩ ũguo iriganĩre. Mũhiano nĩ kwarĩ na gĩcanjama kĩa ũici wa ciringi birioni 3.7 hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi ya neti cia mosquito. Maya nĩ maũndũ marĩa monekanire rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Mũnyakane atĩ rũhonge rwa Global Fund nĩ rwacokire gũkũrana mĩbango ĩno ya ũici na rũhonge rũrũ rũgĩkanja mĩtaratara ĩno yothe ya procurement. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo na maũndũ macio mahana kamathirire. Gĩkĩ kĩarĩ gĩcanjama kĩngĩarĩ gĩa 3.7 billion. Thutha ũcio nĩguo gwacokire gũka gĩcanjama gĩa bataraitha ĩrĩa ĩragwo nĩ fake. Ũririkane mũbango wa ũkũria wa irio nĩ kwĩragwo atĩ nĩ mũbango wa bata mũno kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza no mũbango ũcio weragwo nĩ wa bata mũno kũrĩ thirikari nĩ wacokire kũhotomio nĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩa bataraitha fake. Arĩmi nĩ aingĩ macokire gũkayana makiuga nĩ ũndũ wa kũheo bataraitha hatarĩ, angĩ nĩ macokire kwenderio mĩthanga, angĩ makĩenderio mahiga ona angĩ makĩenderio mai ma bunda. No ũndũ ũcio oro naguo bado nĩ wonagwo warekereirio ũthire oro ũguo ona mũthenya wa ũmũthĩ ndeto icio itiaragio ona ndirĩ ndaigua mũndũ atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ bataraitha fake. Mũndũ ũretwo Ngwaro
Aroiga ati uyu giki nikio kiundu kiria kiari kionereria kiega biu ati President William Ruto ndakoretwo na wendi wa kuhurana na ciiko cia ngukumio. We mwene President no waigaga uria ekirire maundu ma ngirigaca, niwe mwene waigaga ati no nginyagia maundu maya makorwo magitwarithio na mbere nigetha bururi wa Kenya ukorwo wina wihoti wa irio, na mubango uyu igaga no bata hari thirikari yake niguo wacokire kurehero bataraitha fake. Ni ungicirire President ni angiarahukire na njira nene muno oige mubango wake wa bata ndukuhotomio, no horo ucio warekirwo uthire oro uguo. Kiundu giki gigatuonia President William Ruto ndari akorwo na wendi munene wa kuhurana na ciiko cia ngukumio. President ndangihota gugiuka kwira muingi ati ni arahurana na maundu maya ma ngukumio o hindi iria arekereirie kiundu ta giki gia bataraitha gicoke gutuika ati ni giathira oro uguo. Ona ndeto ya uguri wa maguta iria itagwo mutaratara wa G2G kana government to government, ino ni ndeto enge ikoretwo na maundu ma ciuria na maundu ma nduma. Mubango-ini uyu ni kwaheanirwo exemption ya maundu ma procurement iria ikoragwo itariirio ni watho wa uguri wa indo cia muingi, na kwa uguo mutaratara wa ucindani wa uheani wa tenda ugicoka gutuika ni warugwo. Giki ni kiundu kingi gikoretwo gikiorotwo na gikero ni kiundu kia nduma. Ona mbere yo ni kore na gicanjama kingi kia uici munene uguri-ini wa maguta ma tharari, maguta ma kuruga maria maguragwo ni ruhonge rwa githirikari, ruhonge rwa KNTC. Hindi yo ni hindi iria maguta ma kuruga gwatuikaga ati bei iri iguru muno, gugituika ati maguta ni mekurehwo nigetha bei icoke gutuika ni yacoka thi. Kambuni ciihona ni kuikaine ati ici ni kambuni cia andu mena uge na andu mena igweta thirikari. Ni kambuni icio ni ciacokire kuheo kandarathi, ciari kandarathi cia kurehe maguta, no to maguta. Kambuni ici no ciacokire kuheo kandarathi cia kurehe mucere na ikirehe indo ingi na indo ta mboco, na gwacoka gutuika indo cirarehwo gutari magoti. No maguta maya ma tharari ni macokire bei iyo kiongererwo, na itanya riria riacoka gutuika ati ni ria gucokia bei thi. Itanya riri gicoka gutuika ni rio rirathi. Ona hindi iyo no kwagire ciuria ciegi ukinyanĩru wa maguta maria marehetwo, ni gutuikaga ati maguta maria marehetwo ona matiakinyanirie ikiro. No gugituika kiundu giki giothe ciringi birioni itanyihire 6 ati ni ciora ciringi birioni 3 igituika ni ciahibitwo. No ta kawaida uhoro ucio ni wakirirwo. Ndeto yo ndiaragia nginya muthenya wa umuthi. President William Ruto muthenya wa iyo ni aroigite ati ni akinyagirio ndumiriri cietagwo cia intelligence, na ati ndumiriri icio ni ikoretwo ikimuonia uria ungumania wingihite bururi-ini wa Kenya. No andu makoria kiuria kimwe, angikorwo President ni aheagwo intel ekaga atia hindi iria akinyirio ndumiriri ta icio? Angikorwo na ndumiriri ici ciothe ni kigike kigiritie akorwo akiambika mbara nene ya kurana na ungumania, tondu ndangiheo ndumiriri ici gucoke gutuika ndererwo ni andu ariku makoretwo magika maundu maya ma ungumania. Arekete icanjama ta ici imwe twagweta cia ngukumio neneo ikorwo ikiurira thi niki. Undume President aroigite muthenya wa Jumatatu no ndanonania uira. Ni aroigite ati governors aria metwo gucokia audit queries, aria metwo gucokia ciuria ni metagio mbeca, na rimwe ati makoragwo magitio mbeca nyingi o nginya ta ciringi milioni 150 iria aroigaga ni mbeca cia counties. O President aroigite uria MPs amwe makoretwo makigira mahaki, na muhiano ni aroigite ati ni gwetetio na gukineanwo ihaki ria ciringi milioni 10 nigetha watho wa kugiria uthambia wa mbeca ucoke gutuika ni ukuhitukio. Junet Mohamed we ni aroigite kiria gikoretwo gigithie na mbere ni kiria gitagwo lobbying, uhoro wa gutwara mateta mbere ya MPs. No rĩrĩa ni aroigire witia wa mahaki ndo ingi ndungihota guringithanio kana witwo ati ni wa mukeri wa mateta. Raila ona ni aroigite ati aigithia kuma mabũrũri ma nanja ni makoragwo magikamwo na gucoka gutitimũrwo nigetha marute mahaki, na haha biashara niho icokaga gutuika ni ora, tondu hindi iria aigithia metio mbeca amwe ni kura moraga na makoima bũrũri-ini wa Kenya. Mugacihe undu ungi aroiga wa bata. Aroiga thirikari nene ona niwe ikoretwo ikirera ndamathia ya ungumania kuria bunge, na akoiga thirikari nene niwe ikoretwo ikihe MPs mahaki nigetha MPs makorwo makihitukia maundu maria thirikari irenda makorwo makihitukio. Mugacia aroiga bunge na executive ici ni honge igiri cihuire ungumania, no honge ici igiri nyungumania ni gutharikanira iratharikanira, koguo gutire ruhonge rungicoka kwirwo ni rutheru gukuria ruria rungi. Rukaka nake ni aroiga ati President ni kuhiga mugi muno. President ni undu wa ugi wake ni mwaki areheria ruhonge-ini rwake rwa githirikari agaikia kuria bunge iria itagwo deflection, na akoiga ati ndukoige ino ni mbara ya kuhurana na ngukumio yambikitwo, gutire kindu kirathie na mbere. Ni maundu macio ndoiga maundu ma njorotano. Rukaka ni aroiga ati ungumania wambagia no gatwarithio na mbere nginya maundu-ini maria matarahithwo. He maundu makoretwo magithie na mbere no ngirora wega ni ungumania. Muhiano timu ya muvira wa maguru ya Harambee Stars ni maraheo mbeca nyingi hindi iria mahotana mivira, no ni aroria kiuria aroria mbeca ici iroima ku, ciabangiirwo no na ciabangiirwo ku? Kiundu giki kirarutwo mbeca ici kina mbeca ingi cigana? Aroiga uyu ni ungumania, na ni ungumania utari muhithe, tondu mbeca ciothe cia githirikari ibatie guthie na mitaratara na mibango ya budget ici iraheo Harambee Stars ciaba
ibangĩirwo kũ na ningĩ korwo Harambee Stars na mĩbira teno mbeca ici cingĩathiĩ kũ angĩkorwo matigũthiĩ na mbere na kũhotana mbeca iria ci kĩũndũ-inĩ kĩu igũcoka ithiĩ kũ Akenya nĩ ciũria maregaga kũria no ici nĩcio ciũria iria ibatiĩ gũkorwo ikĩũrio tondũ maũndũ ma ungumania to mũhaka ona makorwo me mahithe mũno ihinda-inĩ rĩu nä kå ratuä ka atä President William Ruto akiuga horo wa ihaki rĩa ciringi mirioni 10 rĩrĩa kå ratuä ka atä nä raheanĩtwo nä getha watho wĩgiĩ kå hũrana na ũthambia wa mbeca ũhĩtũkio atä President akiuga ũguo haha nĩ mwaki arakagĩria kamĩtĩ ya watho na ihoto ya mbunge ĩrĩa ĩtagwo kamĩtĩ ya JLAC kamĩtĩ ĩno nĩyo yathondekete bill ĩno ya maũndũ maya ma anti-money laundering bill na nĩyo yendaga gũcenjia bill ĩno ũguo tondũ ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ maũndũ-inĩ maya ngathĩti ĩno raiga no nginyagia kamĩtĩ ĩno nĩyo President arorotaga hĩndĩ ĩraragia horo wa ihaki rĩa ciringi mirioni 10 chairman wa kamĩtĩ ĩno nĩ MP wa Tharaka wĩtagwo Gĩtonga Mũrũgara no Gĩtonga nĩ aroimĩrĩte gũtetera kamĩtĩ ĩno yake nĩ kamĩtĩ ya andũ 15 na akoiga gũtirĩ hĩndĩ metĩtie ihaki gũtirĩ ihaki mamũkĩrire na Mũrũgara akoiga atĩ mũtemania wa bill ĩno arĩ Kimani wa Icũng'wa tondũ yarĩ bill ya gĩthirikari bill cia gĩthirikari ĩtemanagio kũrĩa bunge nĩ majority leader rĩu Mũrũgara nĩ aroiga atĩ na akaria mĩario mĩrũmu akoiga President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo akĩaria ũrĩa kwagĩrĩire na oige wega na agwete andũ arĩa magĩcokiete gũtuĩka atĩ nĩ mamũkĩire mahaki macio kamĩtĩ ĩno ya JLAC ĩkoragwo na Deputy Speaker Gladys Boshorei hena Mwangi Mutuse nĩ aririkana gwagitemania motion ya kũigatithia Gachagua hena TJ Kajwang Otiende Omoro Michael Mwangi nĩ MP wa Oljororok John Makali wa Kadui Stephen Mogaka wa West Mugirango hena Silvanus Osoro Timu wa Nyonyi Mũcangi Kareba ũcio nĩ wa Ronyeges na angĩ aingĩ kũrĩ mweri wa kana President William Ruto nĩ aregete bilioni ĩrĩa yahĩtũkĩtio nĩ bunge na nĩ yacenjagia mawatho 10 bilioni yendaga gũthinga mahoro megiĩ ũhorania wa mbeca marĩa mbere yo morotetwo nĩ kamĩtĩ ya kũmũrĩka ndeto ĩno he kamĩtĩ ya mũrĩtwo na ndĩarĩ ya bũrũri wa Kenya ya roraga maũndũ maya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa Afrika na bilioni nĩ yorotete kũrĩa mbeca ikoragwo ikĩhoranĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya hindi ore yorotetwo nekerwo atĩ nĩ na ũregeru wa watho wa kũgiria ũthambia wa mbeca na atĩ Kenya nĩkĩo ĩtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa mbeca iria ciĩtagwo cia magendo kana mbeca cia kũhoranio kana gũthambio President nĩ acokire kũrega bill ĩno na mũno akĩrega Director General wa rũhonge rwĩtagwo Financial Reporting Center wĩtagwo Saitoti Maika President nĩ aregire ongererwo ihinda rĩa gũtungata kĩwabici bill ĩno yoigĩte Maika aheo term ya mĩaka 6 no term ĩkorwo ĩ non-renewable na President yoigĩte Maika arĩkie term yake ta ũrĩa watho ũtũire wĩ mbere Maika amũrĩtwo mwaka wa 2017 na term yake nĩ gũthira rathira mwaka ũyũ no President memo-inĩ yake ya gũcokia maũndũ maya bunge gũtirĩ handũ oigĩte Maika atĩ nĩ arĩ na mahĩtia ona mũthenya wa iyo akĩaria maũndũ maya ndamworotete ngathĩti ĩno ndĩroiga ena mahĩtia no ũrĩa President oigĩte nĩ atĩ ena ũira mũiganu atĩ wa Intel ciringi mirioni 10 nĩ cianeanĩtwo nĩgetha watho ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ wahĩtũkio angĩgĩkorwo nĩguo kamĩtĩ ĩno ya JLAC ĩno nĩ kamĩtĩ ĩ mwaki-inĩ tondũ nĩyo yakĩrũmbagia maũndũ maya reke ndithie ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria ndakwenda kwĩra Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega mũtu wa kũruga ngima ĩna cama na ngima ĩno nĩ ngima njega na mũndũ wothe wa family tondũ mũtu ũyũ nĩ wongereirwo vitamins na minerals mũtu ũyũ ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City nĩ ndakwĩra nĩo mendagia mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 na nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi othe a kũrĩa mwena wa Mwea na bayo ya thimũ 0729661667 gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent Gũkinya magego maita merĩ o mũthenya gũtigagĩrĩra magego maku mena ũgima mwega. Tũmĩra ndawa ya magego ya Pepsodent Herbal gũkinya magego maku o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent. Ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga ũbacĩrĩru mũnene mũno nĩguo customer egwatĩre mũgũnda ũrĩa ũmwagĩrĩire na thogora o ũrĩa ũmwagĩrĩire. Niguo umenye njĩra njega cia kwĩgwatĩra mũgũnda. Director wa Farmhold Ventures Limited, Martin Kamau, nĩ agakorwo haha mĩtambo-inĩ gatatũ gaka. Anyitĩtwo ũgeni-inĩ mzima tabarĩra-inĩ ya therera thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ũkagĩa na mweke wa kũmenya mĩtaratara ĩrĩa Farmhold marũmagĩrĩra gũtigĩrĩra we customer nĩ wegwatĩra mũgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na nĩngũgwetete ngoiga Maridadi Motors nĩ marakwe kanya ga gũkorwo wĩ mũigithia ũrabatara tu ũthiĩ kũrĩa mũrĩkanĩre nao ũgũre nduthi ya thitima mena nduthi cia thitima iria marenda kũnengerana na ona makanengerana na njĩra ya atĩ mũndũ no arĩhe kahora wewe mũigithia no wende gũkorwo wĩ kaũndũ-inĩ gaka ũgũre nduthi ĩyo yendio kahora nawe ũgakĩamũkĩra mbeca ciaku no ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 9,500 oro mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 mũthia ũnengerwo ciringi
igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano marĩrie no ririkane ona mũtwarithia wa nduthi no thiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors nĩgetha makũnengererie nduthi ya thitima wũranwo na vetũrũ ĩrĩa ĩgĩte goro nĩgetha baida yaku ĩkorwo ĩkĩandandũka. Namba ya thimũ ya Maridadi no ririkane marutĩte wĩra wa mĩaka 15 makoragwo harĩa Ridgeways Kiambu Road. Namba ya thimũ nĩ 0709 888 333. Gĩthiĩ na mbere na marĩa otore ngugĩte mahetwo ritũ nĩ maũndũ maya mothe megiĩ gukumio kũrĩa bunge, koguo gĩthiĩ na mbere na ndeto ici tũrĩ iratario nĩ ngathĩti ya The Standard kũrĩa bunge. Senators nĩ mararĩ na matũkũya ngathĩti ĩno raiga maratherũkaga therũ magĩũkĩrĩra mĩario ya President William Ruto hihi na tuga mĩario ya Odinga maũndũ maya megiĩ ngukumio ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. President nĩaraugĩte atĩ Senate ĩbuthĩte biũ nginya arakinya handũ aramĩta soko huru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagwetetwo nĩ senator oro ũmwe onake nĩoigĩte Senate ĩhanĩte ta thoko ĩgacoka gũtuĩka soko huru. Senators maroigĩte atĩ no hakinye handũ mahũthĩre article 125 ya gatiba mete President akorwo agĩthiĩ bunge ya Senate athiĩ mbere yao nĩgetha matarĩrie ũrĩa Senate ĩcokete gũtuĩka soko huru kana ũrĩa Senate ĩgĩcokete gũtuĩka nĩ ĩbuthĩte nĩ maũndũ maya ma ngukumio. Senators ona nĩ maroigĩte atĩ speakers ao speaker wa Senate na speaker wa bunge nene makamokĩrĩra makoiga speaker aya nĩ maremetwo nĩ kũgitĩra rĩtwa rĩa bunge hĩndĩ ĩrĩa nayo bunge ĩrathiĩ na mbere na gũtharĩkĩrwo nĩ President na mwena ũyũ ũngĩ gathiĩ na mbere na gũtharĩkĩrwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Moses Kajwang nake nĩ aroigĩte matigwĩtĩkĩra bunge ya Senate ĩcirithirio igoti-inĩ rĩrĩa maroigaga atĩ nĩ kangaroo court mũthenya wa ira. Governor wa Nandi Stephen Sang nĩ arathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩtagwo PAC no gĩthagathayo-inĩ gĩkĩ ndanathiĩ nĩ aratũmire ndũmĩrĩri aroiga nĩ mũrwaru. Edwin Sifuna nake akĩaria maũndũ maya nĩ arokĩrĩire atongoria ao kũrĩa bunge-inĩ ya Senate majority na minority leaders aya nĩ Aaron Cheruiyot ũndũ ũmwe na Stewart Mazayo na aroiga aya no gũkira makirĩte hĩndĩ ĩrĩa bunge ĩratarũrangwo na koiga matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthitangwo na gũkĩrĩrwo gũtarĩ na ũira mũiganu kũrĩa bunge nene. Ona kũnĩ kũrarĩ na mĩaki na MPs nĩ maratetaga na makoiga atĩ President Raila Odinga mamatuĩte ta criminals. MPs rĩu nĩ merĩte President Raila either matware ũira wa kuonania ngukumio nĩ thiĩte na mbere na gũtherema bunge nene kana matware andũ acio magakoretwo magĩtia mahaki igoti-inĩ kana mathiĩ macũnge MPs mũhera mamere pole nĩ twagĩkire ũrĩ nĩ kũmwĩra nĩ mungumanĩtie. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo MP wa Suba South wĩtagwo Karori Omondi aroigĩte atĩ ũhoro rĩu nĩ ũkwario na aroiga atĩ kwĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtwo state capture. Nĩ arakinyire handũ arĩga kwĩna state capture mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aroigĩte mũhiano mwega nĩ mũtambo wa eCitizen gũkũ mbeca nĩ ikoretwo ikĩũra o mũthenya ica ikuhĩ tũrerirwo nĩ ciringi birioni 9 ciũrire mũtambo ũyũ. Oho nĩ aroigĩte kwĩna ungumania mũnene wendia-inĩ wa honge cia gĩthirikari na araheana mũhiano na iganda cia cukari. Aroiga atĩ he andũ moire kanya gaka ga gũtuĩka atĩ honge cia thirikari nĩ irendio andũ aya magĩcoka kwĩgwatĩra honge cia gĩthirikari gũtarĩ na ũndũ mũnene wĩgiĩ ũcindani ona gũtoĩ mũndũ ũĩ mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩgetha andũ aya megwatĩre honge cia gĩthirikari. Otiende Amolo nake nĩ aroigire President abatiĩ gũkorwo agĩtwo athiĩ kũrĩa bunge nĩgetha agacokie ciũria oige ũrĩa ungumania ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka kana ũkoretwo ũrikĩire kũrĩa bunge. Mĩrio Odhiambo nake agokĩrĩra mũtongoria wake wa kĩama nĩ arokĩrĩra Odinga akoiga atĩ Raila oete mwena wa governors handũ ha gũgĩkorwo arĩ mwena wa bunge ya Senate ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtana nĩgetha governors makorwo magĩtarĩria maũndũ maya mothe megiĩ ũhũthĩri wa mbeca. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard no twambe tũtigane na icio cia bunge na ũbuthu ũrĩa wĩkuo no ririkane mahinda mothe Safaricom nĩ marakwĩra ndũgahĩtũkwo nĩ maũndũ tondũ nĩ marenda gũkũnengereria internet na internet unlimited na ũgacoka ũkanengererio na njĩra ya raithi. Imagine ũkĩhũthĩra unlimited internet na ciringi 20 tu. Safaricom Be Live ĩrakũhe ithaa rĩmwe rĩa kũhũthĩra internet hatarĩ na limit ciringi 20 peke yake. Hihinya *544# ũcoke ũcagũre Be Live. Gĩthiĩ gĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno. Eno ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrũgamĩtie ũrigiti wothe wa nja wa bũrũri rungu rwa mũtaratara wa SHA. Ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩgirĩko kĩnene kũrĩ arwaru arĩa kũrarĩ mathiĩ ũrigiti mabũrũri-inĩ wa nanja kana arĩa tayarĩ mathiĩte nanja nĩgetha makarigitwo. Aya othe me handũ hairũ matiramenya nĩ nakũ. He kairĩtu haha ka mĩaka 5 ũyũ nĩ mwana ũkoretwo ena mũrimũ wa ngoro. Mwana ũyũ ũrarĩ athiĩ bũrũri-inĩ wa India na gũgacoka gũkerwo aga gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India na aga gũthiĩ na ihenya maũndũ make nĩ mekũritũha ona ahota gũkua. Famĩlĩ ĩno nĩ ĩragũrĩte nginya tigiti cia ndege na mageka maũndũ marĩa mangĩ no hĩndĩ ĩrĩa marabangĩte gũgĩthiĩ kũrĩa India makaigua atĩ ministry nĩ yarũgamia maũndũ maya mothe. SHA ĩrĩhagĩra arwaru hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ ũrigiti mabũrũri-inĩ ma nanja ciringi 500,000. He ndona ũroigĩte nĩ kũmarũgamĩrĩra maũndũ maya ma ũrigiti na ciringi 1.9 no hatarĩ mbeca cia SHA. Famĩlĩ ĩno ĩcokete zero tondũ ndona aigua mwana ndegũthiĩ rĩu nĩ aheanĩte mbeca kũrĩ maũndũ mangĩ nĩ aheanĩte mbeca kũndũ kũngĩ nginya rĩu kĩrĩa marerĩirwo nĩ ndona gũtirĩ nĩ kuga famĩlĩ ĩno matirĩ na mbeca iria marerĩirwo
1.9 million matiri na mbeca iria sha ingimarugamirira aya ni andu mena kigiriko muno marona mwana wao hota gukorwa akimora nyina wa mwana uyu etagwo Lilian Ng'ang'a ngatheti yo ni nageretie kumwariria no kurarema ni undu wa kiriro kiria ena kio arwaru ni aingi mena mathina ta maya he angi nginya mena mabururi ma nanja mahatite guku Ng'ang'a ni aroiga ati ni marageretie guthaitha ndona amaigire mbeca ici nginya macoke mamenye uria megwika no ndona ni araregire aratwara mbeca ici kundu kungi he muraru ungi nake wi kuria India tayari maratathi make mothe ne yuritie na cegitikira ati ne gukorwa akiamukira urigiti akiuma agithie India no India gicoka kuigwa ati maundu maya ni marugamio me mothe riu marerwo ati sha ndi kumarugamirira maundu maya mararigwo ni gucoka na guku kana ni gwika harambe netia uyu ni mundu mwihire efruini wa India angethetio ogwo hideni riu igoti ni retete pathologist wa thirikari wetagwo Johansel Oduol nege na ataramu angi eri a urigiti nigetha mathie makarute oira cira-ini wa gikuo kia Jeff Mwathi. Jeff akure na njira ikiriga kuri February mwaka wa 2023 akure nyumba-ini ya mwini wetagwo DJ Fatso. Pathologist uyu etitwo tondu ndagitari eri aria marathie kuruta marari mathie marute oira wigi gikuo giki kia Mwathi acio ni matinathie koguo kiundu giki giothe ni kiundu kirathie na mbere igoti-ini mathaa ni mathira no ngatheti ya The Nation kana ro page wa nota ruria nguhutitio muthenya umwe kuma President William Ruto kuuga ati MPs ni mwakwambiriria kunyitwo ni uhoro uria uthiite na mbere kuingiha wa ngukumio uhoro uyu ngatheti no rega ni uthiite gikiro kingi thutha wa President kuruguria timu njeru iria roiga ni ya gukorwoboya na maundu maya bara ya ngukumio magitwarithio na mbere no uhoro uyu ukite o riria MPs mambiriirie kuonia President ng'athio nene na makoneka mena mathaguta matarahithika ni undu wa President William Ruto komorota na koinga ni gutwikite kana ni mahanite ta njagiri cia ngukumio muthenya wa ira MPs ni undu wa kung'athia matinathie bunge mathaa ma kiroko hindi iria kurare kuhitukio agenda cia githirikari matinathie koguo mawira ma githirikari marahana ni mathata na MPs amwe riu na ni marenda President akorwo agitwo bunge toria atiko 125 ya gatiba etaririe nigetha agataririe maundu maya ma ngukumio agataririe wega na hiya kionanie uira no mono MPs aria marari na mathuguta marari na mathuguta manene na speakers maroiga speakers ni maremetwo ni kugitira ritwa ria bunge hindi iria bunge ithariko-ini mathaa ma kiroko no MPs atatu peke yake marathiite bunge na giikaro giki nikiracokire gutiririo ni Deputy Speaker wetagwo Gladys maundu macio mothe ni marataririo ni ngatheti na uririkane mutu mwega wa kugura wetagwo Nice Extra Premium uyu ni mutu uraruga ngima